Oho, Pastor Kimori wa kanitha wa AIPCEA nĩ okerire mũno Muthee Ngai akĩmwĩraga atĩrĩrĩ atĩ atige gwĩtua tondũ aciarĩtwo nĩ kanitha wa ED, yani AIPCEA. Koguo Pastor Kimori akĩra Muthee Ngai atĩ tiga gwĩtua ĩno nĩyo kanitha ya gũciarĩra, na akĩaria maũndũ mangĩ maingĩ mũno marĩa maturire ashirika a Muthee Ngai na magitura andũ arĩa mabuataga Muthee Ngai, tondũ nĩmonire pastor wao nĩokererwo na nĩ mũgĩtĩo na nĩ thũkĩrio rĩtwa nĩ mũhunjia ũcio wa kanitha ya ED egwĩtwo Kimori. Ndũngĩrĩa hwaĩ-inĩ oka Kĩengai ũka Kĩengai nake no gwĩtua aretua, nĩwe warĩ in charge wa parish yake tũgĩthika kĩ uga wahunjagia ici ingĩ waheona kũu nĩ ũkwaria cia kanitha waku, no ndagĩke no aria ũhoro wai ĩrĩa ĩtũmĩte ũkinye ha tigarĩithia ngĩrĩ hau nĩ amamũrutire gĩthaka-inĩ mwĩrei atige wana, mwĩrei atige wana, nĩ Idi amũrutire gĩthaka-inĩ akĩgĩa ĩretwo atĩa Njei kuma kũ tacokera kuma kũ thiga kuma kanitha wake tia Mũthũrũrũmbĩ Paris nĩguo rĩu hĩndĩ ĩyo mũthũngũ akuaga tondũ warĩ wa Idi ũgeithia andũ ta andũ ake rĩu kũu kũngĩ nĩ ũkũheo na makanitha maku na maũndũ maku nĩ ndĩ itherũ niĩ rĩu ũgeithania ũrĩa warĩ tiga mwĩtĩo nĩ ithuĩ tũkuoete Njei nĩ ithuĩ tuoete mũndũ ũyũ agakinya hau ekĩte atĩa no ngĩgatũriganĩrwo tũgethera mũkonyo ũhuke. Ũndũ ũcio nĩ ũrehete ngũĩ nyingĩ mũno, na tũrona kanitha-inĩ wa Muthee Ngai hena pastor ũmwe ararũgamire ka mũndũ ũmwe ararũgama na arauga atĩrĩrĩ atĩ matigetĩkĩra bishop wao na niĩ Pastor Muthee Ngai athũkĩrio rĩtwa makirĩte, matigetĩkĩra kuona mũndũ agĩthũkĩria Pastor Muthee Ngai rĩtwa makirĩte oro ũguo. Ona Reverend kanitha ici ingĩ ciothe gĩtĩo, ona Reverend Kamori erwo Reverend nĩ njũndũ kwandaga njugio ona reke njugio ũũ nĩ tũmũhete gĩtĩo mũno na ndĩmwĩtaga pastor wakwa no nĩ amenyero nĩwe Reverend wa JCM na nĩwe bishop wa JCM ũyũ amũhe gĩtĩo oroko nĩ ekwarĩria mĩario ĩngĩ na kũu nĩ arĩrie matarĩ onea nĩ ahe kanitha wa online gĩtĩo na ahe kanitha wa JCM gĩtĩo tondũ nĩwe bishop witũ tũtingĩenda hakwo gĩko na ndinarĩria atĩ kanitha wa AIPCA ndarĩria Reverend Kamori ahe Reverend Ben gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Okapaza Julius ũtũrere matangatho kanitha iniki Muthee Ngai arahũrwo haro nyingĩ ũũ iniki Muthee Ngai aronania tena thu nyingĩ ũũ toti kuma kanitha ũrĩa aumire wa AIPCA nĩ mambĩtie kũmũhũra haro na Kĩmorio arĩ mũrata wake wa hakuhĩ mĩario ĩyo aririe ndioirwo na njĩra njega, andũ nĩ monire nĩ mĩario ĩna kaũndũ hidden, nĩ mĩario ĩna kaũndũ gatarĩ kĩega, no gakora Muthee Ngai nĩarumĩtio haro left side center kila handũ nĩarumĩtio haro. Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Nĩkĩ Muthee Ngai arumio haro ĩno yothe though wĩ ndungata ya Ngai, Ngai agĩgũthondeka, Ngai agĩkũmold, no njina ũhũrwo haro. No tũtetwo nĩ ũrĩa cikũmbũrana reke ciũmbũrane ithuĩ twĩ ha kũreact thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe mara happen, ngũka ngamwerethera ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere, maũndũ marĩa mara happen. Ũcio nĩguo wĩra wakwa, na mũtikarigwo nĩ gũthiĩ kũrĩa mwena wa YouTube arĩa mũrerorera video na mwena wa TikTok mũthĩ mũ subscribe na mwarĩkia gũ subscribe mu make sure nĩ mũrĩbuataga maũndũ marĩa mothe kana mũrĩbuataga video ciakwa kũrĩa mwena wa YouTube. Thank you, Jehova tuine amũrathime. God bless you.